Ciana ciao no nĩ andũ akũrũ. Amwe a Kenya kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ andũ marĩ na matũkũya. Matũkũya mao makiumana na kĩrĩa mareta kwaga kwamũkĩra motungata megwete ma ũgima wa mwĩrĩ, gũkũ makĩorota thirikari cia matũra arĩ cio kĩhumo kĩa thĩna ũcio. National government nĩ ĩkĩrĩte mbia nyingĩ thĩinĩ wa kana those hospitals, no management ĩkoneka hena conflict ya conflict between county government na national government. Tũtirĩ ndawa tuonaga. Wathiĩ thibitarĩ ũrakora no Panadols, painkillers itheri, na twerirwo thibitarĩ nĩ cia burĩ. Wathiĩ okorwo nĩ lab, wathiĩ nĩ kũrĩ mbeca. Ũndũ wa gwaka cioro cia mirioni 6, ũrĩa njugaga kaba gwĩkĩra ndawa, kaba gũteithia andũ acio matangĩhota, makoneka atĩ nĩ mateithĩka ta andũ arĩa angĩ. Kumana na kwagaga magĩetha motungata maya, rĩu aikari acio marenda motungata ma ũgima wa mwĩrĩ macokio rungu rwa ũtabarĩri wa thirikari nene. Kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo constitutional amendment through parliament nĩgetha health sector ĩthiĩ ĩcoke kwĩ national government. No koguo gũtikũhoteka, ithuĩ na stakeholders arĩa angĩ nĩ tũkũnyitana nĩgetha tuoe signature, tũthiĩ referendum, gũgĩkwo gĩthurano ĩkorwo ĩ part ya ũrĩa mũingĩ ũrenda. Aikari aya oroho no marenda thirikari ĩmũrĩke werũ marĩhi ma NHIF nĩguo kũrũmbũiya mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ mũno, ũrĩa marauga ndangĩhota kũrĩha marĩhi marĩa maretio nĩ NHIF. Na angĩkorwo nĩ ikũnyihanyihio, ingĩnyihio kinya ha harĩa hatangĩgiria mũndũ ũrĩa mũthĩni akorwo na ndawa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩona ũrigitani thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Koguo no nyende kuga ũhoro ũcio ũrorwo na ihenya. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ itiganĩte nĩ rũkoretwo rũgĩthingithio nĩ mĩgomo ya ihinda kwa ihinda ya aruti wĩra makĩrarama mĩcara kana wagi wa indo njiganu cia kũruta wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.